Goko nĩ gwa Gĩkũyũ podcast na nĩ wanyu Kimzi. We reke ndĩmwĩre kumbe gatubia gakoragwo na cama ũguo. Ona reke cukari wongererwo, niĩ rũcinĩ ndĩrarokera ndubia na kĩenyũ kĩa ngima. Ndaciria ũguo meni kagwĩ kĩndũ gĩcama ta kĩu. Ndubia na kĩenyũ kĩa ngima, ona reke cukari wongererwo tũgekũgũra. Tũtingĩamenya maũndũ maya. No cukari ũtanakinya 400. Ũrakarĩtie andũ marakarĩtio nĩ cukari. We kumbe andũ nĩmendete cukari ũguo na gũkũ ũguo. Andũ marakarĩtio nĩ cukari gũthiĩ igũrũ. Na tũtanathurana mũnene wa bũrũri egwĩtwo Uhuru Muigai wa Kenyatta. By then nĩokire agĩtwĩra niĩ ndaikia andũ erĩ atiri-inĩ, thurai mũthuri ũyũ wa kuma na gũkũ Gĩthumo. Mũthurei tigana kamwana gaka kareta hacũra. Thurai mũthuri ũyũ. Na agĩkoma kiuga ũratwĩra atĩa rĩu? Tũtigithie ngoma, ithuĩ tũtigithie, reke tũikare tũgwĩka, nĩ ithuĩ twĩna kura, we nĩ ũtũritũhĩirie maica mũno, mũtwangi mũno matuthate, we igwe makwanja we ũrererwo Serelaki-inĩ, ũkarerwo na Weetabix, ũkarerwo na diaper. Ate mũciĩ wa macukuru wa thia State House na mũtu ate wa macukuru wa thia State House na mũtu tukinyirie tuthate. We ukigura mũtu tuthate gũtirĩ ũndũ ũngĩigua tondũ mwĩna mbia kwanyu na mwĩna mĩgũnda mĩnene piũ. We tutigũkũigua, ithuĩ tũrenda rĩrĩ, ithuĩ tũrenda hacũra, mũndũ ũrĩa ũhacũrĩte ta ithuĩ, mũndũ ũrĩa ũgereire mathĩna ta ithuĩ, mũndũ ũrĩa athiaga cukuru atena kĩratũ kũgũrũ ta ithuĩ, mũndũ ũrĩa athiaga cukuru aterũkĩirwo, akahũrwo nĩ heho, akaurĩrwo, mũndũ ũrĩa athiaga rũru kũrĩithia. Nĩ tũrenda ithuĩ kĩ? Hacũra ta ithuĩ. Ona nĩguo Uhuru atwĩrire. Atiga mũkona nĩguo ndĩraiga tũgatigĩceraga gũkũ njoke nyone kana mĩtĩ nĩ yakũrire ndamu-inĩ. Mũnjĩrage Ngai nĩ gwathũkire. Rĩu tũgwĩka atĩa? Niĩ ndĩrĩmwĩra niĩ ngũkĩte kuona mĩtĩ. Niĩ ndirĩ na ũhoro, niĩ mũtiganai nani. Nĩ tũraiguithania na maũndũ macio mothe mahutanagia na mũndũ mũingĩ, na maũndũ marĩa mahutanagia na mũingĩ-rĩ, nĩgetha mũmenye niĩ kĩrĩa Mũtongoria wa gĩbũrũri agĩtwĩra tũkĩmwĩra tũtigithie ngoma kwa riko nini, ni sisi tuko na kura mazee. Rĩu thaa ici andũ ũraigua akiuga Ngai, ũraigua andũ makĩrĩa na matũ, waingĩra ngari-inĩ wathiĩ mũkawa akũnywa mathiĩ kũnyua ha mũgũka, ũraigua makĩrana Ngai, Njoroge, Ndukui, Maina, Kimani, Kamau, Waithera, Wanjikũ, Njeri, Njoki, Ngai. Na makwĩko nĩ tuoĩ ona kaba tũngĩageririe mũthuri ũrĩa tondũ ũrĩa gũikarĩte cukari 400. Rĩu tũinyuaga atĩa ndubia? Rĩu kwĩko ndubia no menye rĩu ndubia nĩ kuga atĩa? Niĩ tani niĩ ndiendete ndubia, niĩ ndingĩhota kũnyua ndubia. Cukari 400, 430, 450. Ona nĩ mũrĩ mwaigua gũthiĩte ũguo rĩngĩ, ona mũrĩ mwaigua ũndũ ta ũcio rĩngĩ. Na mũndũ ti mwana wa Mau, mũriũ wa Mau, his honorable Gachagua harĩa. Ndĩ Nyoro nĩ marona, Kimani Ichung'wa nĩ marona, na cukari we 400. Hau nĩ twagĩrĩirwo twĩcirie. Na kamwana nĩ gatwĩraga tũkĩona cha nĩ gũtũhenia atũhenia atĩ enda makome ma dynasty kũrĩa, atĩ ma dynasty nĩo marenda gwathana, ma dynasty maathane. Rĩu thaa ici we tũhihinyĩtwo we maica matũhihinyĩte, o mũndũ ndahota kwaria. No anyway tũgwĩka atĩa? Nĩ twathuranire, nĩ aingĩrire harĩa na kila mũndũ oka na strategy yake, tondũ hena mũnene wa bũrũri augire gwĩtwo Daniel Toroitich arap Moi augire ũũ, kulipa ushuru ni kujitegemea. So no njina andũ marĩhe tax nĩguo bũrũri naguo ũkũre. Bũrũri ndũngĩtũrio nĩ subsidies no cia kũrehera bũrũri mathĩna, tondũ no mĩkombo, na mĩkombo ĩna interest, na interest icio nĩ nene, koguo tũngĩtũra mathĩna-inĩ. Koguo subsidies icio cieherio, cukari ũkinye 400 na bũrũri ũkũre. Hakuna shida. Na to njino nyue cukari.
no ngima no njina tũrĩe ha ngima nĩ marore mũno no ha cukari to njina ava namna gani gũkũ nĩ gwa Gĩkũyũ podcast na nini wanyu Kim Kimzi nĩ thank you